mukuru nake ni ahurukite mukuru ahurukire 10 years ago nundu wa pneumonia ni atuaga majani na hewa ya majani kimuingira mwiri to nake da hindi tutiamenya horo wa ku protect na heho na ndu maria ngihuruka 10 years aroki mama kwega kuraga na thina to twina dad na niko ni agiturire agakiona mwana wake ono no ndugo njua ko ni guthia ko ni kurinyiwa gwa cokorokeri no nyende cokoroke no tukaiganira tondu gutie cokago. Okay. Yes. Ure tafari yo yaku ya ina gukinya ni wa record na gutuika wasira wa kirathimo yo twitite guku thini wa studio ri ungime describe na ciugo nini ukiga ihana ate eke njuge tafari no ri ne nditi huthu tondu uhoro wa guthie kugie na rwimbo thini wa kiongo giaku urwandike uthie studio uru record ngetha rukorwo rutige kuma kiria tutige kuma rume ifuku-ini ngetha ruthie thini wa ciugo nigetha ucoke ninge urute hau uthie o video tondu tariu tukorwo na video haria kiria TV-ini ni ugenda ukorwo ruritu no wina ngai rukorwo ruhuthu tondu ni wendaga nginya mbeca tondu ndungithi kwa mundu mwere akurekondi na ndukumureha kindu ndungithi kurekondi kwa mundu ona ko ni video kana kwa shooting ya rwimbo utari na mbeca. Yes. Kogo no nginya ukorwo na kibeti. No nginya ukorwo na kibeti na mwathani ndakuonageria gaciraga kuima kibeti. Kibeti no nginya ukorwo nakio na most tiatene kuri hata studio tondu ndui ni mutikende hiti na ndikirehete ati guruka guku no riu horo hako ndikirehete tigiti tondu matatu ire ngiokie nayo kana ngari ire huthirie ni nyura maguta no nginya ni nyura maguta kogo no nginya kuina ni kuratawana na mbeca ndu kuri ungi uri na nyimbo no ndahotete guka kurekodi. Okay. Yes. Mbona hau wokira hari mundu ratwirorera haha na ni akoretwo akihura aini muno akiugaga ati ni metagia mbeca na ni ungiatwira hihi approximately tha ici mundu akirekondi rwimbo kuria Nyeri arahitaji mbia ta cigana reke njuge kuria Nyeri rwimbo ruria ungirekondi rwa raithi muno ni ngiri 20,000 na most of the time taru ukihurwo ci ikiria rwimbo rumwe ri studio ya ku right now ri kuma ngiri 8 studio studio audio that is one single track taru wa magegania ukuruna na bisha ngiri 8 na ni ukiina ringi nyimbo 5 6 7 kuthie na mbere so ni ukuona ni ugika ithabu ri wone the amount iri uko. Yes. Na koguo muhe mundu wi haha hihi ona ngene muhunjia no ni akoretwo ena bara muno na muini tondu ona ni uguthi ni agugigwita ukiume o Nyeri ukio guku Nairobi acoke akuhe ciringi 500 kana hihi akuhe ciringi 1,000 woni waku hana ati reke tuge most of the time taru ni twetagwo guthi ku perform thini wa makanitha na nyambe njokerie muhunjia ucio ngatho ucio uragwita ona kone ukuhe kanyamu kanini ga tigiti ndani ndamuinamirira kuri kundu kungi ungithie ani uthiete utumirite tigiti ugathie ukaoya ndagika 5 tu peke yake cia ku perform thini wa kanitha no ni mamundu akarogoma na murugamo wake agakwira gutire na matha na rwimbo ru ndurathie kuina ni getha wendie kana ni getha ugie mbeca you have just uthiete ku ni getha utware ndumiriri taru uri ukuigwa ngai netite magegania na nginya gukoma na gukira umenye ati kiu ni kirathimo ndu hunjetie riu ndagika icio 5 ona karo ina icio 2 ni hagaga matha koguo muini ni akoragwo na bara nditu thini wa kiria wa rero kumagara uguo no ni tukenaga ni tondu ngai no athia agigutemagira njira tondu na rero kumagaria nyimbo icio ri most of the time ni uguthie ukarugama handu taru twacemania nawe ngakura ni nyinaga na nyimbo ciakwa cihaga CD-ini agakuria uinaga atia ngakwira niwe ngai witu wikite magegania niwe ngai witu wikite magegania agura taina rurungi ugakeina tikweti wega wakwa kana kwirutania taina rurungi ugathie uinete uguo no riu ri after kuina after kuina ukaina agakwira atiriri na riu tondu nduikaraga gukuri ukaga gukuri na ri riu ukaigua uritwo ni hinya ukarigwa ati mama atumira wa energy na nginya ona ndunagurwo na ri gacidi kamwe riu ugukorwo na bara nditu ngai wa muini no ariuka na ngai athia gwake bararagia by the way ri rĩrĩa wanaigua kirathimo ri ngai ndari arathima ati andu othe hamwe ngai oikaine ati we athiaga agathura akauga uyu riu niwe kwambararia tondu na Manoa augaga ati arathimirwo ni ngai aterigiriire niguo ni matitheru wacira no witu wa kirathimo tondu wacira uyu ri ti ucio ri wa hindi wa miaka iyo
na Ngai no agikite undu no agite ni makinya mariko woete bagutigirira nyimbo ciaku ni ciakinya kuri andu tondu kuri muini uinaga agaikara na nyimbo icio akaina akaga gutwara ona kwa media akaina akaga gwikira YouTube akaina agaikara ona cio gwitire skiza itire ki makinya maria woete magutigirira nyimbo ciaku mundu no acione kundu gutiganite mariko makinya maria njoete makuna ati uini ndunorira thi wa mbere ni ati thimu ici tuhuthagira ni koragwo na uteithio mwingi muno tondu one thing kwena kindu gitagwo YouTube uthia ugacikia hau YouTube-ini taru ungithie o hau uri we mwirori urore type wacira wa kirathimo nyimbo icio ciothe ni uguciona ungithie type John wacira wa kamunya nyimbo icio ciothe ni uguciona ni tondu ndingihota gukurehera okuguri alafu undu ucio ungi taru riria ani tikuga ati muikaraga guku studio taru mwana ukanginya na gukuma kanitha-ini mwana ukakiria muini wewe hau tiga gwitigira ani ni mundu mwega tiga gwitigira mumemereki ucio ungi munengere CD yaku na ndi yako ni aweka ati akoro ti uguo ndiha ngari ukeguririe studio ya ani ikoragwo kaneno ya Njata TV uri tondu nani tu tikureho ndarehirwo nikuriria ndirorireirie na ndirageuka thiini wa ikaro iki wow ngi muno ciugo njega muno makiria kuma kwi mugeni witu ati we wendaga kuthakira rwimbo gukurehe ni handu makoretwo makirehe na tukamera makiriririe na meterere nyimbo cio no iguthakwo na muno makiria ona horo na ba interviews ona guo no gukorwo ukihurirwo thimu tondu tariu ageni aria aingi tukoretwo tukirehe thutha uyu ni ageni makoretwo makihurirwo thimu ni wabici ni no nyage gukuhurira no ni kuri mundu gukuhurira na woka no ni ugukora koguo hatire bara na hatire ati wahurirwo nu kana betwo nu kana wetwo ni Beti kana wetwo ni ani bora we ni ukinye guku mitambo-ini ya Njata we no ndungi ikoro nduri no ndungi angikorwo no ugwitire we no guka no twike ba guteithika ndiraigwa he mundu retwo Wothaya arauga an mwina DJ Ranjos ni mujakaga muno wacira ari muno yakwa amwire ti theru murathime njitagwo Wothaya thank you muno an sasa geithia wa kirathimo muno mena Ranjos niko tuned sana thank you muno he mundu ranjira arenda mwathani ndoka kuga ni wega na gwicire burura na umi wa Karanja rutiragia na video na ni ngatho muno makiri ni ndu wa kurwitia na wona rwakigia na video no gukorwo ngikunengereria na mbere na kwarariria hamwe na ithui he mundu uranjira umite kure mwena etagwo njira kuma kwa mwena wa Nairutia ni gufatara kwirehe guku thiini wa studio cia Njata TV urie madam etagwo Hana ani guguteithiriria no ugikuwe maratathi ma murimu nigetha ugiteithiririo kana uhote kumenyeka hihi uria ungiteithika ni na mbere na kwandika tobeto mukire rwimbo rungi rwa wacira wa kirathimo tondu twamba kwamukira kirathimo riu tungiamukira rwimbo rungi no tuguthie na mbere nake thutha wa gucokereria ihinda ritari kunene ngumenyithie abunge a Jubilee maukoro makiaria thaa thita na nundu na koguo tuthiite marathon nginya mathaa macio nigetha na tuigue haria uria mekuga ukonie cira uria wagituirwo ungetheire muthamaki wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa NASA Raila Odinga